Njĩtagwo Martha Wambui wa Njaũ, ni mwanzilishi wa Utugi Angels. Utugi Angels nĩ ĩroraga andũ arĩa mena mawathe matiganĩte, nĩ safe space ya andũ acio. Yanjirie 2013 and ĩkoretwo ĩkĩrora mũno focus ya itũ nĩ gũkorwo twĩ safe space ya andũ arĩa mena mawathe. Koguo he ciana iria maybe ciũraga, he ciana iria cikoragwo ci abandoned, he ciana ciumĩte mĩciĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Nĩ kwĩ moritũ maingĩ mũno mokaga nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana na disability, na ũgakora maũndũ macio nĩmo tũkaga kũ block spaces icio. No ithuĩ tuoyaga ciana kuma kwĩ thirikari, koguo nĩ cases iria matũra ma forwardĩte mathĩna macio to the government, rĩu thirikari ĩgatwetha. Koguo nĩ tũrutaga in collaboration na other institutions, tarĩu ona andũ arĩa manakorwo mena issues na wathe wa kuona, tũkamatwara kũndũ ta kĩrĩa Machakos for the Blind. Tũwakaga in collaboration with andũ arĩa angĩ nĩgetha mũndũ ũcio na wathe ũrĩa enaguo rĩ, to maximize self reliance, tondũ focus ya Utugi Angels nĩ kũ rescue na kũ focus na maximizing self reliance ya mũndũ ũcio. Support ya therapy ĩtagwo early intervention, gwĩkwo therapy o wĩ mũnini nĩ ĩrutaga wĩra mũno, tondũ by the time ũkorwo nĩ ũraneneha, maũndũ maingĩ nĩ ũkoragwo ũhotete gũkorwo wĩ better, wĩ mwagĩrĩru gũkĩra hau kabere. No therapy nĩ key mũno, na makĩria ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka, tondũ stigma kana kũregwo, gũtengwo na gũkorwo ũtagwĩtĩkĩrĩka nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩritũ mũno thĩinĩ wa disability. Ũgakora ũciarĩtwo thĩinĩ wa kũndũ fulani, no kũndũ kũu ndwĩtĩkĩrĩkĩte, matirĩ maratĩkĩra ũhoro ũcio mũno. Disability nĩ ĩrĩ ũhoro wa stigma kana ũhoro ũcio wa kũregwo mũno na gũtengwo. No rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ Utugi Angels, ũndũ twĩkĩrĩire ũndũ ũrĩa ũrekwo andũ othe meke, ona kana ndũngĩhota kũhũra nguo wanũre kana tũkũigĩrĩre haha na ngoro wĩ wheelchair-inĩ, tũkũigĩrĩre haha ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mararuta wĩra ũcio, nĩgetha wĩigue onawe he ũndũ weka. Niĩ ingĩra mũciari wothe affected nĩ disability etĩkĩre kumĩra na gũtukana na andũ arĩa angĩ, nĩgetha atige kuona mwana wake thĩna. Ũthiaga ũgakora andũ mena mathĩna, ona amwe ona ti mathĩna ma disability, amwe mena mathĩna ma kĩeha kĩa ngoro, mũndũ agĩire kĩeha nginya ndangĩhota kwĩrutũrũra. Nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ ithuothe no tũhote gũkorwo tũkenete ona twĩna maũndũ marĩa, ta gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na challenges. No ũrĩa hihi wekĩrĩra challenge yaku, wamĩkĩrĩra mũno atĩ nĩ wagĩire mwana wĩna wathe, ũgatinda hau nĩ wagĩire ena wathe, nĩ wega kũmenya atĩ ona mwana ũcio wĩna wathe nĩ kĩrathimo gĩaku kwĩ Ngai. He mũndũ ũgeretie kũgĩa mwana ndaramũgĩa, no we nĩ wĩmũhe, kĩu nĩ kĩheo. Twambe tũmarore ta kĩheo. Namba 2, twĩkĩrĩre kũrora strength yao. Namba 3, tũtigecokie, tondũ self pity ndĩrĩ ya an ndĩrĩ ya teithia mũndũ. Twĩtĩkĩre atĩ mwana ũcio no he kĩndũ angĩtuĩka, na tũhote kuoya kaũndũ kau kamwe onanagia ndariri, tũgekĩrĩre ko, tũtige kwenda kũmenya atĩ no atuĩke accountant ta arĩa angĩ. Ũcio ti arĩa angĩ, ũcio nĩwe wiki. Niĩ nĩ njiguaga ndĩ mũrathime mũno, tondũ ndĩoneire ciana cigĩũka gũkũ tũkĩ rescue ciana citagwĩtwara cigetwara, tũka rescue ciana ciũrĩte, tukahota kũmacokeria, kũmethera andũ ao, tukona the beauty ya reunion. Nĩ tũhotete kuona mwana ũkĩte atakwĩkĩra kaũndũ, tũkamũhe an opportunity express, na tukahota kũ nake gathabarĩ, tukona mũndũ ũteciragio nginya kana no athambie indo nĩ ahota gũthambia, mũndũ ũteciragio kana nĩ agathi kĩoro, ũmũthĩ ũyũ ndarohwo diaper, nĩ athi kĩoro. Journey ĩyo nĩ beautiful, na ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩheaga strength ya kũ wake up a day and another day, ngona ngaigua ngenete mũno, gĩkeno gĩtangĩ ona gĩtingĩrĩhĩka na mbia kana gĩtingĩtunyĩka. Hihi ũhoro ũcio nĩ ũngenagia mũno, na kuona andũ aingĩ manakorwo maroretwo na ritho rĩa mũndũ ũtangĩhota atuĩkĩte nĩ arehota. Kĩoneki gĩakwa nĩ kuona andũ mena mawathe makĩheo opportunities to become, gũtuĩka. Gũtirĩ ũndũ mũnene, gũtirĩ ũndũ mũnene ta mũndũ gũkũhe freedom gũtuĩka we. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno, tondũ ona ihinda rĩrĩa ngoretwo ngĩruta service ĩno, angĩkorwo he kĩndũ kĩmwe njokagia ngatho, nĩ mũthuri wakwa gwĩtĩkĩra niĩ nduĩke niĩ na gũkorwo ndĩ space ĩrĩa ona tũtangĩeciririe, tondũ specifically ithuĩ tũtirĩ na mũndũ ũcio ũtũkuhĩrĩirie. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩtire thĩinĩ wa ministry ĩno, kwena hĩndĩ ĩyo nduĩkĩte niĩ, nĩ mĩtũrĩre mĩingĩ mũno ngenagĩra ĩrĩa ĩ transformete. Ngeyona korwo nĩ ndagire opportunity ya gũkorwo ndĩ niĩ, mĩtũrĩre ĩno yothe ĩhĩtũkĩire moko-inĩ makwa na ĩkagĩrĩra ĩngĩrĩkũ? No rĩu nĩ ngenaga mũno nĩ gũkorwo hetwo opportunity gũkorwo ndĩ niĩ, nduĩke niĩ na njĩke maũndũ marĩa ngoro yakwa ĩra flow namo. Koguo ona andũ arĩa mena disability kana andũ arĩa mena mawathe rĩ, maheo kanya ga gũtuĩka o, ndigwĩciria he kĩndũ gĩkĩrĩte ũguo.